koge witu Yes. Tathikiriria terere. Ruma mwanyu arakuhoera mwana uyu wakwa ndakinjiare. Yes. Akagea mwana mwakire. Tondu riri andu aria twahikani nao hindi iyo ri. My friends ri. Tumwitagwo Kamauri. Ni magire ciana. Na gwitagwo Karundoi. Ni magire ciana. Na neighbor ri mmenyara monari. Ciana cia otha ici ri ciana nene. No mudira ciana igiri. Na wewe kete hiki huichia. Ndekete mbere yao. That was 2018. Wewe kete 2018. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ogere na mwana wa 7 years. Riu acio mena ciana ithatu. No murimu uyu niguo tumite ndukaciare. Ugwiciara atia? Na mutumia omwe nake we ndari na thina niwe wina thina no ukirete ki ona mutumia ndaramenya. Yes. Oh yeah. Gwana gwira kwa single mothers ni atiriri. Aciari mena ciana cia tuhi. Ona aria makwirirwo. Ona makwirirwo. Ona aciari ona iritu tondu no marakirikiria. Aikodre na brother. Aikodre na uncle. Reke mwana waku akagea na time ya guthi guceraga na twana turia twina maithe mao. Agitarwo akaiguira hau. Oye ndire na gathi kwa shelters agaikara na itha wa shelters. Akaigua kiugo. Kana gwa kirumba witoma. Agathi hau agathikiriria. Tondu we are going to lose a generation. Oh ya koroneta kimwana kiria gako gitagwo raya ni gikamba gigathie kwa guka we gigatarwo. Yes. Tondu masturbation ekuhagiriria riu spirit tondu ndakora ni spirit digituma. Na niguo we muthaka. You know you're very handsome. Ndendaga gutwika attracted kuri mutumia. Niguo we muthaka kogi. You're very handsome and young. It happened 10 good years ya maundu macio. And I told you I'll speak it. Na tikwaria tondu atiki gwaria tondu atu. Ru no mbire kwira mathe wanyu ndagathikiririe. Ndiu kana araigua ndina mwira kana ndiroka. Oi mami. No aturaka beme. Kai. Oi mutumia. Niu gugucoka guthia atia. Ndageragia gutiga. Ngaremu. Na muno factor contributor masturbation muno ri. Yajiria te we form 2 ni undu wa anake aria magugituigwa. Peer pressure. Oh peer pressure. Fatigire mundu watumite nyambio we andi ahotire we ni atigire. Na agigia ciana na akihikania. No no wetagwo Karundo wa gwitu. Uria wakuonete. Ile wajoretie. No tathigara. Okira atire hera kaundu mundu areka akaigua wega. Ngikigua na ni makigua ni kega. So ngagithira. Ona achororero atiriri. Ona GM na ni aria wega muno. It's not about having a father figure but also having the father figure being close to their sons. Yes. Tondu we na kwina thuri they are not even close to your sons. Matura na gukunya make mamahangaga. Matura mikawa-ini na matenda mararaga magiikia tenda. Matiaragia na anake aya. Absentees father. Ngai witu. Ngai witu. So ni ngiathire na tugorwo ni kwira na mwera nite imwana cia hindi yo. Uri andu mathia makahana pressure. Na we ndiu neti ahotire die kana tagutagwo agitumitwo. We tondu anga athire o wiki imwe akimurikuruti. Agicoka agithie. We ni ahotire korwa kiherera. Yes. Nsogoda ukura spirit ino ri and especially aya wonaga andu makiuga ati we rebuke and refuse. Ona we utari uramiaririria ni twamirega ni twamikanja muthenya wa umuthi. No muciari wothe igwa ati mwana eko room yake atindaga room yake akirite ati ndathi yako ndo daumaga mwana wako very disciplined aikarite haha daumaga no thimu marorwo ciana icio kai wako tondu room icio mundu makoma magithina na mbere ni maingi and we are in era itangamenyeka uria hana tondu wakora nyingi okoro tu masturbation negere gayism okoti gayism negere lesbianism na nirikari turathi na mbere so ndenda ku example ne andu aria twari arikari tuna acio te ndagutarira neighbor mami arona mena ciana turacera nao na ni ndiroka hana uguo ndire na mena ciana nene ru acio na mwana wa miaka 3 mwanja othe mena ciana ithatu amwe na aria matacokire high school so ndenda kuonia riu haria have ndacokire thutha ni undu wa kaundu gaka. Oh God. So I really tried very much gutiga na ndihota gwicira. No wagire na trauma ni gugiuka na riu guikara hindi ciothe low self esteem. Yes. To ni guthie mucemania na mundu akona mundu mwathi haria kanyumba kare ari ukarema akona ndi mundu discipline muno andi gwithiga kaura atiriri hatuwezi fanya sina CD na sio CD sina imekataa nitaibika. Akona we discipline akona ndi mundu discipline ni murimu waikana mundu akona unditaga kogina ndari ahutia na ni kumuhe ginya pesa mwiretu agakena hani cheat ukamudrop akarigwo niki ndurenda muthi handu ungituka ni muko mugithi nake ju unaenda ndurenda gukinya haria ni aibu aibu ni wari hatumire ngijigue muno thina ri sita ciakwa ciothe ri cinya twana reke ngwire andu a gaf koza marauga ati wira ucio niguo maturagia ngai wanyu no ari ukamutika make
sister ciakwa ri tuinukite family gathering ri nduokera ciana indo marehere bites tuindo twega ni marona ici ni ciana cia Aunt Beth Aunt Felista sikoragia ari watiriri mtoto wa Nkokogi hana mtoto watoto wake wanakuaga riu ni uguturaga na ndio kulia mwajua mambia hau kwani Nkokogi hana watoto kwani Nkokogi na venya akona pesa na tondu drama reherido matari magoro ni ciana ya aciari yao eni no riu no kuigirira Nkokogi atakuja na antilini, so it affected me. No ndageri gutiga ngathi wiki imwe gacoka ngairia gutiga gacoka 2024 that's last year. Yes. What are you saying? No, 2023 last year but one tukiroga mwaka wa 2023 makoge ndugatwire horo uyu ni wa juzi ugai 2023 ngathi kuroga mwaka Nitera hau ndehe biru imwe riu ni njiguire kimira ndu riu ni ndi wakana gaka hi ni Ngai ni twaguthaitha tu ciana icio tu ucigwire tha mama tondu guthie wega na guthie uru tikwenda kwa mundu.